Rĩu aranjĩrire atĩrĩrĩ nĩetereire mũthenya wake wohiki na tondũ nĩagathiĩ rĩ aranjĩra ndirakĩmũria rĩu na nĩũgagĩthiĩ na kĩo anja nĩ ngathiĩ na kĩheo ĩrĩre ngathiĩ na kĩ akĩheo anjĩrire akoha meroni wega akamatwarĩra andũ meroni yohetwo wega igĩkĩrwo gakotoni gagacoka gakarapwo wega no icirie nĩ seti ya kĩrĩa ya thani tondũ nĩ nditũ ihaira mũndũ ona ta itarĩ njiga rĩu nĩ kĩrĩa ũhutagio ona mũndũ nĩ ũndũ wa kũhũtha nginya akainainia no ainainie no nĩ kũnyita wega meroni etereire sister yake o yes meroni kata ingĩkuohera meroni wega rĩ ndĩmĩkĩre gakotoni wega kaboxi wega njoke ndĩmĩrapu ũrĩa irapagwo rĩ no anyita ngũnengereirio guo rĩ ona nĩ gũthiĩ ũkiugaga by the way handũ haha mũthuri ũrĩa ndorete wega nĩandirikana ona kĩrĩa na iheo harĩa nĩwamba kũnũti nĩ ũkũnũti na ndanũti hena kaboxi ndĩ ũrĩa kĩnengenagĩrĩrio guo kaneanwo ũguo mũkahũrwo mbica we ndũĩ ndũramenya nĩ meroni ngwĩkĩrĩire hau ĩrĩa ĩtagwo cukari F1 gacoka kũrora mbica-inĩ nyone nĩ wanengereirie tacokia mũkwa ũcio ithe nĩũginya nĩ ciahũragwo video cokia mũkwa ũcio thutha ithe nĩũginya nginya nĩyoyaga video ũkona nĩ mũito wanyu rũgamia hau pause aya coka thutha nona ũrĩa tũthũire na tainĩ ũrĩa aroka arũgamĩte wega nginya hehengete nona ũrĩa akuĩte nyirageragaiga ndita makandeciragia ma nĩ seti ya thani na nĩ waigua nĩ tondũ nĩ nditũ ndecige nĩ thani ici njega ciũkĩte akora rĩ nĩ meroni na hingo nĩ mũikara thikũ igĩrĩ ithatũ mũtahingũrĩte iheo ĩtagwo tigiti manji tigiti manji yau safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon niĩ na nĩngetwo kata tũkĩhomoka Asante sana, hivyo ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Yes, atithitheru we niwe uceragira ona aria ngoro ciao ihinyiririkite o acio mathiite na mbere matete mwihoko o acio maraigua titheru ni atiganirie na thi tetari hamwe nao ona aria matiraga maitho mao na iguru magagweterera na makona totari kuo we niwe mumekeri wa hinya ciugo cia Rose Muhando hwaini wa umuthi ithaini ria thaa inya tigaritie ndagĩka 19 mũthenya wa mũthenya wa Thursday nĩ kũrĩ andũ amwe makoragwo na arrangement ikoragwo ciĩ njega mũno atĩ nĩ gũkĩona tarĩ kuma Thursday mũthuri ũcio ndainũkaga ainũkaga kũngĩ agacoka rĩu mandi half week yes rĩu kuma ũmũthĩ aumire gwake ũmũthĩ rũcinĩ rĩu kuma ũmũthĩ rĩu athiĩ the other home yes and you are still comparing yourself with the rest of Kenyans exactly nĩkĩĩ kĩanĩrĩre ũkombo na mũthiru ũkombo rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthira na wĩyathi nĩ mwanĩrĩre rĩu no ine rĩmbo rĩu na githĩ ndũgũkĩona yes nĩ kũrĩ andũ makoragwo by the way they have that arrangement kwĩ mũthuri wa gũthikĩrĩria gwake no ndarĩ gwake ekũkũngĩ gwake that's an amazing arrangement. No, something that we can. It's only that. Let me tell you. Hii wivu inakuaga hii wivu katika hii dunia. Taruo una mundu ta muthoni atake gukorwa atari na muthuri. Yes. Tondu angihikitio kundu kwina mutumio ungi na mutumio ucio akamwe ata mwana wake. Nditigu. Yes. Makoranire hamwe na ciana ciake. Tondu mundu ramwe nake ena ciana cia rika yake.
Ndero kwara no rĩu rĩ oiru rĩu araire thĩna ya tarĩu we hinya waku wothe ũkũrĩra he nyina wa Ngai na twana tũu twake nginya ũhurũke na agakĩra akarĩra mũno akĩga mũthuri wake nĩ ahurũka the same na nyina wa mbũrũ wĩrutanĩrie biũ no aikare ũkĩmenya kwĩ cuma ithegethaga iria ingĩ kwĩ mũthuri tarĩu ũngĩima haha athiĩ kũngĩ ndangĩthiĩ gwake na it works, that arrangement works. Yes. No ndũngĩkorwo ningĩ ũtuĩke atĩ ningĩ wĩhoroi na wĩna arrangement wĩ mũndũ wa kũragia mũndũ ũngĩ wĩra wĩha ndũngĩhota ũkũragwo tu ũrekinyanĩria atĩ nĩ ũrĩ na ũkona arrangement atĩ mũndũ gwĩkoragwo atĩ etereire rũcinĩ atĩ nĩ akoragwo na indo cia wĩra etereire mũndũ wa kũmwĩta wĩtagwo foreman kana arĩa angĩ maheanaga wĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũcoke atĩ wĩna arrangement gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. It is impossible. Yes. It is impossible. Very, very, very impossible. No nginya uko wĩna cash. No, I know. I have some of my friends from Thursday. They go home to another home. They have another home. Yes. That's where they spend all the way to Sunday, and then they come back on Monday, and then they continue with where they left. Yeah. So then a weekend nĩarakĩgĩa na kĩrĩa na hapa hard no kaigua ni macenjanagia no rĩu atĩ akorwo nĩ mweri ũyũ okorwo ka weekend ũyũ ũngĩ nani agoka weekday. Yes, no akĩmenya na kono we ndũngĩkĩenda gũspend mũno weekend kwa mũtumia ũrĩa twĩtaga Nyakiambi ũkwenda gũthiĩ kwa Nyakiambi ũkwenda gũthiĩ Nyakiambi tondũ ũcio nĩ mũgũthiĩ mũgithi nake tondũ nĩ weekend sirĩ bata wa kũwĩsti nyĩmbo cia gatutura ndo Nyakiambi mũtiregĩthiĩ handũ ona nĩ woregaga akawa nĩ gũthiĩ wethiĩ niĩ ndio haha nĩ ũkũngora. Yes. Sio haha nĩkĩo njikare tu haha na ciana. Yes. And nĩ maiguaga tarĩ ndimenyaga no nĩ njũĩ the problem now with kĩrĩa kĩgiragia kana kĩrĩa gĩtũmaga mũno no ngĩũria atumia kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia akwĩnyitĩre na akwĩgwatĩre nenda ũkorwo wĩ wake hatarĩ mũtumia ũngĩ tiwe we kwĩenda we mwene nĩ ciana ciake nĩgetha ageria kũrora mwĩtungumanĩria ũrĩa ũretungumania ona to mwĩtungumanĩrie there might be a lot of confusion na nĩ confusion nĩ cianakorwo kuo ona ũrore mĩciĩ mĩingĩ wanaigua atĩ kwanakorwo na atumia aingĩ nĩ yagĩire na kĩndũ gĩtagwo confusion especially matters children. Yes. Anyita na ciana kũhunjagĩrio rũthiomi na cio kuonaga tarĩngĩ ta ciendetwo kaitendetwo ta ũrĩa iria ciĩkĩte ciendetwo so gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo withindũ na gũtirĩ mũtumia ũngĩenda ciana ciake ibirwo ũguo gũtirĩ ona ũngĩgeria kũ balance no nginya harĩgĩa ũmwe ũrĩigua ciana ciake ta hihi ta iratiganĩrio especially ũrĩa wa mbere ona ũmaigua onake kũigua ta aratiganĩrio ningĩ rĩ ndũngĩgera ningĩ mũndũ mũragayana na andũ kana na mũndũ ũngĩ na andũ makĩrĩ okuo nginya Caina wĩkuo. Yes. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ athiũrũrũka Kenya na to thĩ ĩno yothe ona mũrũme guo agire gwĩyethera wake nĩki ona Arusababu makĩrĩ okuo ndathiethe kũu na kũrĩa kũngĩ mũndũ wethe tondũ andũ marĩ okuo no nĩ acoka akiuga rĩu naguo gwagĩtuĩka ũguo good men are becoming scarce day by day. Na nĩkĩo kuona atĩ kũrĩ ona atumia angĩ by the way atumia by the way mena mĩtwe mĩega biũ by the way na nĩrakũhũra gũkũria wĩ hana ti waku arenda gũka ti oke arenda ũyũ thiĩ wake tondũ good men are becoming rare I discuss and she thinks that you are a good man. She thinks that you are a good man especially now that you have a family. Yes. Na nĩ maroraga nginya na ciana tarĩu no ũhĩtũke we no ũhĩtũke mbere ũkũhĩtũka ũkũhĩtũka tu ũgakinya nĩ good men ũkũhĩtũka to maragia arera ciana cigara ciake cianagĩrwo nĩ kameme nyingĩ mũthuri ũcio ti mũru koguo nĩ tũtũ twakwa tũtikaka kako kama gatingĩrema gatingĩgathĩa mother of one. Ningĩ mũndũ ũretwo baba nĩ ciana nyingĩ ndangĩtwo nĩ kamwahahũke no rĩ mũndũ tagathemba mũndũ taretwo baba nĩ mũndũ rĩ
Waku ucio ni mwaki wa moto. Agitonya kwele karaka mwite baba na kithinde kwa kujitwa ni stroke. Amwe mimi naitwa Anko. Mimi naitwa Anko. Na riwe tari twana twaku tukona no wende gwitwa Anko na kono kwa mundu thiite. Asa. Ritikana kauga gwite hawa. Kajete hawa. Twawa gure dadi. Uko gwite hawa. We mwega hawa. Ni no aya video guo. Na ukugeithagia kenyitite guo. Mero magacoka na school fees yothe. Ora magacoka na school fees yothe gakera tikire thina. Tire thina. Ukandika cheki. Reta check and no gakanengera ko Kenya gatwarire nyina. Na Kenya riu nake akagira kirathi gia gwita dadi. Na keru ndagithi ndagitonya gwita ne gwita dadi nake mwana gwita dadi. Asa. Mwana gwita wani. Soro ria kura ihuri. Eti mwana gwita ngegetho kamakore kanaga. Ukamenya ucio ti waku. We niguthia uthiete kumanyitirira. Anyway, it's life, eh? Yes. It's life. In fact, ono ni kuri andu angi mako nginya na kindu gitagwo riwe na freedom nene muno. Ni mahota kuhura thimu. O mbere. Ni kuri andu mahura thimu. Ko. Mbici akiri na mucie na ni mucie mwitikiriku. Calls. Taru uko ni ta thata ici tukiumira. Akoya thimu akahura. Hello, mkoaje? Tuko poa. Mmepika nini? Tumepika ugali. Ugali na samaki. Safi. Wacha hebu nikukol. Kahura kuria kungi. Akoria murugite ki? Ndaruga gitoero kia marigo na waru. Sa ne gucererwo hanini. Ado githikura gitoero kia matukani wa maru. Gucererwo kidogo. Ana marigo kidogo kwina thamaki. Thamaki na ngima. Gucererwo hanini. Hanini gucererwo hanini. No tondu mutaratara ugite waguo go spend kuria ri. You eat here then. You go there to sleep. You go there and sleep there. Kwa riu ni muturire na maica bithia hari o mundu iga iguru riaku. Ono cio heiu iguru riake. Nake igua maundu mangi areka. Nake igua maundu mangi akamaka karigwo ni atia. Tariu ithuĩ tukimakaga kuigua ati mundu ati no ararenja. Ukahauko karigwo agira atia. Niki agite. Agira kija ya gate ya gwakera ni akire. Ati ni athia au magwake agacoka rucio. Ati agacoka rucio katendete ciana ciake. Ukariga ukatendete ciana ciake. Kaya tendete gwake. Yes. Kaya rumagwo. Kaya huragwo. Araga kuinuka niki. We're getting it. Yes. No rugi kario the ni andu acio maguikarie the na makwire the beauty ri. No witareke ngwire. Utari waingira ndege ri. Ndungihota kwaria uhoro wa ndege. Asa. Ora ndungira ndu uhoro wa ndege. Thi ndukuona. O tore tutangihota kwaria uhoro wa State House ni kigikagwo. Ni ngano tuigua. Tutire twaingira ku. Tutire twaingira ku. Riu na otangikario ni mundu thi nake akwire ugua ngaciathire cia ikurukiria ngaki. Kwambiriirie guthiaga gukoragwo. Wagithikiriria. Ritiguo. Ukarigagwo ai kuu thiini ugekiraga ai nyingi. Ugacoka ugeciria utengere kuo. Ukaima wi muibu ni kurio ni njuki. Kana tukaguthika. Meme Weekend. Mansaimo nina nijitagwo kata tukihomoka na mundu rakiuga Mansaimo geithia istese hau na mumwire ndi atukenagia muno makiria agatuma nginya tukaga kuigua jam we okire kuma last week serio last week last week ama emoja agaratina ama emoja wageithio ni mundu akiwa etagwo Ngugi. Yes. Kono gwetagwo Iowa. Kono kware. Na I think it was last week. I was talking to another great Kenyan. Yes. Todo mundu ucio ni tucemanagia nake every week. Kono kadi mwitaga great Kenyan. Yes.
na twi haria tugitunganaga nake ri haragiuka mundu ingigita sister yake no tukiarangia oro uguo ndiragicoka ndirakiigua ona he sister yake ungi nake agwikaikitie matuko mukurukuru kumakira na ni areka uhiki yes this month mweri wa kanana no ati ndakoragwo guku mwanyita akoragwo the ciake cianaja no nderenda kufanyia harusi wapi hapa rĩu mũirĩtu ũyũ tũrarĩ nake rĩ aranjĩra etereire mũthenya ũcio ta rũrũ nĩ rũ tondũ rĩrĩ ena ngiraji ya kuma 2019 na sister yake rĩu atĩ nĩgetha makũngũĩre hamwe nĩkĩo ndaigua rwĩmbo rũrũ rũrakarũkwo tondũ ndamwĩrire atiga warakara nwanyita from 2019 he kagiraji atũrĩte ngĩte atĩa anyitĩrĩire tondũ rĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ he hĩndĩ ndakũiga kawĩra anyita na ndarĩ na tũindo no ndarĩ na mbeca cia gwĩka atĩa njiganu cia kũigana agĩgĩkaĩra ũrĩa anyita ũrĩa akĩmwĩra nĩ ona niĩ gũkũ ũrĩa gũikaire nĩ kũruta arĩ ona kũu nja no ndũĩ no arakĩona mbica iria arakĩposti gũkũ social media agakira akarigwo atĩrĩrĩ ũyũ nowe ũranjĩrire nĩ kũũru anyita tondũ no arakĩona mbica iria areka atĩa arakiposti riu nagithi ndugukiona uhoro ucio ukihana ta wa muikarira muno riu aranjirire atiriri ni etereire muthenya wake wohiki na tondu ni agathiri aranjira ndirakimuria riu na ni ugagithie na ke anja ni ngathi na keheo irire ngathi na ke akeheo aranjirire akoha meroni wega akamatwarira Alwe mero niyo hito igekirwa kakotoni gacoka karapo wega no isirie reset ya geria ya thani tabene dito mero dito ira mundu ona ta itare njiga riu nikire hutaio ona mundu ni undu wa kuhutha nginya kainainio no airairie no ni konyita wega mero ni etereire sister yake o Meroni kata ingekuhera meroni wega ri ndimekire kakotoni wega ka box wega joke ndimirapu ria irapagwo ri no anyita ngunengereirio guo ri ona no guthio kiugaga by the way handu haha muthuri uria ndoreta wega ni ndirikana ono kire ala iheo are ni uramba kunoti ni kunoti na ndanoti hena ka box ndu rekenagiririo guo kana no guo mukahurwo mbica we ndu nduramenya ni meroni ngwikiriire hau ira itagwo sukari F1 kazoka kurora mbica ini nyone no tazokia mukozo ithino nginya ni cia uragwo video jokia mukozo thutha ithino nginya ni oyaga video ogora ni mboito wanyu rogamia pos aya coka thuthani no ria tuthuire na taini oria roka rugamite wega nginya hehengete no ria kuite nyiraga gati thita makadeciragia maniseti ya thani na ni waigua ni tondu ni nditu ndecige ni thani njega ciukite agora ni meroni naiko na moikara thiko igire ithatu mutahingurite iheo tikiti etagwo tikiti maji yau ndio mwete oigite indo ati haria ciathire ikĩigwo karumu na gakĩhingwo nigetha mũkona ihinda rĩa gũka kũhingũra iheo rĩu mwĩna mũthuri matikĩhingũra na mũtumia makĩroraga nũ ũkĩandĩkĩte nĩkĩ aheanĩte makĩiyũragia kabuku-inĩ ũkĩiyũragia hau kĩrĩa wegekirwo atĩa ĩno ti nyandĩke nũ ũheanĩte rehe video no hote kũnjikĩria mũkoci na ndĩrona ta ndĩraririkana nũ agwĩkĩrire tikiti maji ekeria hau
iraririkana wega muno to kino ko kiheo kiria kiari kirito kiohetwo guo kiohetwo wega taki yes na rapa njaga taki gugikuhera meloni ya kilo 4 yes wega piu gikakiraga kana mundu ni Hamani Kadon Kira kari Hamani Kadon ya ne ka bluetooth ya gwikira ne ko hete kagoro akuoheire hau wandu kwamba kurigwo muno na ni gukoro na mito minene muno ona waimane moon ya uka kuhingura ki iheo icio no kaigaga atiri he kio kiari kirito heko kanyamu kari kahana ga square ka box kari na karapeto na nyamu ya kindu maroon tare karia ndona tariko niko gaka karito guhingura twambe tuhingure gaka na kabuku karia uri ugire ga kwandika andika aluta mukahingura haya na gaka tikandike iguru ri tikandike iguru no kana no andike kandika ri tore yake yagiri your sister agiri sister hapo tubia waku na boire beso no teithia kirega andikite hau wega muno yes andikite wega pio hau Maria Wanjiko Kiminda andikite wega muno keo giake riu we na ugeka atia ugakihingura na ugaketia nginya kahiu nigetha mwike atia tondu are ni ohete na sarotape kira kiake kwa bapara ugetia kahiu karenga ugahingura igoro kamba gukira uguo ugeranyira ngari toka wone mane matharau mari kuri keheo kira tu dress ya ni ka bruto ohete tikiti baji leo etau na dress ya ni ka bruto dinagenda kavangira atare kare tore kaigaga bedroom ando bakona ngiraji ucio ahundite ngiraji kuma 2019 yes ati tondu ne imirwo ki ne imirwo bia cia kuambiria biashara na kariu ni hindi amwetereire mwena ungo wa ruwi aranjirire ngamutwarira watermelon ndimiohe wega andike ritwa riu kuongerera ritwa ni matharau me iguru biu waguo andike ritwa nigetha aririkane atiri akeuria niki what really happened aikogia ni mwakinya handu ni mona ni muguka gwika uhiki na gukuri yes ona ndungikiambira ujikire tunini ona twaku kiumba wira kai guciaranirwo kai kungiuma mburi takire itharu ri hau you are my sister na ni wagiteithikire wathire no kiikio ni muthungu we na kou ni ora hindu roka riu no higi ndo atwetia kindu we ore ndo iheo mukare tikiti maji mwira muthungu ucio waku mukare meloni akairo jigo no kunjirwo nyumba othie na meloni na indo cia kiria othie andu igura go supermarket ugakigura rapa icio na ga cotton kego kuga undu itakugaragara uhona yambe uhona ga cotton undu itakugaragara wakimigura oku kamigura ringi ciringi 700 kana 1000 ona kirio kugura we ni uramenya wathie bara nayo ukaiga ikirwo ka cotton ige gwika atia gakuiganira wega undu itakugaragara ugekirirwo icoke irapo wega na sarotape ucoke rigurapirwo na gift wrapper yes muthenya wa guthii uhiki okorwo nduri ngari ugeta mundu wa boda ya ukuite kiheo giaku wathii uhiki wekira gakonia karia gacuragio nigetha tondu gikiri kirito athii uhiki wetera hindi ya iheo iheanwo na ni waria uhiki ucio ni urite MC agakianirira andu ni undu wa iheo mundu mana kiheo giake ni mwitwa uhoro wa hiki tuga ni uhoro wa iheo ni turite ni tuhunite ni tukenete tuinite na iheo tukoyana na mutaratara uyu family tukwambia na family ya mwena wa muthuri tucoke riu tuke mwena wake wa muiretu akaherwa kwa we ungambiriria mwena wa muiretu ni ndirerwo ati twambiririe tondu muiretu ni maikaranĩtie na muthuri uyu reke twambiririe na mwena wao igoge woni gao ga mati harithia ita andu akirete prof bayo ke ma professor ni ndu na list hau no itasha ge next ucokere ni gucokera aya makome harithia tondu kwa kandu family ndu mena yo nyingi mati harithia
family mena iheo nyingi sisters ciake na brothers cia muhiki na ndui muka mugeithĩtie muhiki na muhikania mukineanaga iheo icio nake akinenganagĩrĩria harĩ mũrũgamĩrĩri harĩa nginya cigagwo nake mũrũgamĩrĩri akanengera aya angĩ maramũteithĩrĩria nĩgetha thiĩ cigwo au nĩgetha irio na pick up hakorwo na ngari designated ya gũkua iheo wele tikiti majo wewe hau raini-inĩ na nima your sister akaigua nima nĩ kanyamũ amũrehera kega hau ageciria we mũreheire setting ng'ima ya thani cia ngirathi ya thani by the cia kauro in her mind kamũgakĩmũgeithia mũgakenanĩra gakĩmwana nĩ wega mũrĩkĩte kaigua harĩa na mbica mbica mũndũ wa video na nginya ndirũni mũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo honeymoon mwarĩkia evening mũgathiĩ kĩ honeymoon rĩu hakĩrĩ na mũndũ ũratekera kĩa iheo ona nĩ erirwo kũrĩa kũthiĩ acige nyũmba ĩrĩa gũciga na hinge ũguo nĩguo ciĩkagwo basi rĩu mũgakiuma kĩ honeymoon hakiri ciaku wewe mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩ ũrakĩrwo kaiga atĩ he kanyamũ karĩ karitũ kau nĩ kahaman kadon kau no nginya gakorwo yo nĩ bluetooth ya mũthemba wa igũrũ mũno iria cia kuma na nja iria ikoragwo na smako ya igũrũ karaga ko karitũ nĩ karitũ kau gĩcia nĩ kohoheirwo no ingĩra na komainĩ thĩinĩ ũcio mage ũkĩthia kũigua rwĩmbo nĩ kohoheirwo kau nake mũtumia agakira hakiri ciake iramwĩra ĩyo ma okorwo ti seti ya kĩrĩa ya ndeka ya indo njega thaka no nginya ĩyo no mwake korwo nĩ kauro theri cia hau mũroka mwambĩte gwethana na kĩheo kĩu kĩheo kĩrĩa kĩheo we kĩohetwo wega mũno na ndaiguire kĩheo kĩu nĩ kĩritũ agĩcoka rĩu agĩkorwo wĩ mũndũ mũũru okorwo yua sister nĩ mũndũ mũũru ndũĩ no akinya akĩhũrĩre sister ĩngĩ yake makĩrumane okorwo wĩ mũndũ mwega rĩ nĩ gwĩtia kahiũ mwatũre nyamũ Meloni wakamwĩria nyina wa Ngarĩ acoketie ũthiũ wake wa kawaida rĩ kuma kũhahũka rĩ twakorwo nĩ ũrĩte gĩatũ my sister akoragi rĩu warĩ ũngĩũragwo nĩ nyamũ ici nĩ ithecagwo cindano igekĩrwo ndawa my sister na njĩke ũguo of all the other people arĩa mũkinyanĩtie no anjĩ Meloni ona tikaba angĩagire kũndehera kĩndũ ũkaigua wa mũhũrĩra ndĩrenda gũkũrehera meru ndigithia nyakang'o ũyũ ndagũtigĩra Ngai my sister ndagũtigĩra Ngai na nĩkĩo nawe ona ndũkona nginya mũthuri ni tondũ wakĩndigĩra Ngai tondũ nowe ũngĩandigĩire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtagia kanyamũ ũndeithie mũndũ nĩ arathimagwo nĩ ũndũ wa gũkenerera irathimo cia andũ arĩa angĩ ti kuna andũ arĩa angĩ magũrũ rĩai Meloni rĩai andũ ũngĩcoroka nĩ ũririkanaga ũrĩa wanjĩkire we nĩ ũririkanaga atĩrĩrĩ ngakũhoya mbia tu na ndarĩ tiarĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũgacoka ũkanyuma mbeca ũgacoka ũnjĩre nĩkĩ rĩu ũranjĩra rĩu kuma hingo ĩyo wacoka ithe ndwaragire gũkananjarĩria rĩngĩ ona ndakiugire atĩ niĩ nĩngũkũringĩrĩria mbia na nĩ mbia ona gũtirĩ mũndũ woyaga mbia thĩ ũranjĩtagĩra ũhiki ngũrutĩre kĩheo kũ ona nĩ mũthuri wakwa ndoyaga mbia thĩ ndakũria ũranjĩtagĩra ũhiki ngũrutĩre kĩheo kũ ona nĩ kaba ũtangĩrokire nakĩo tondũ ona maũndũ marĩa ndĩragwĩcirĩtie mega ona ndera mũtheha ndamwĩra tũtigane na ũhoro ũcio okorwo mũtikũrĩa Meloni mĩkĩre ibũrũ tiĩrehwo na nginya ndĩrokĩte njũĩ kea karĩa gakwa ndagũrĩte atĩ ngera mũthee atĩ no tũkũgarũrithĩrie wenda kwendia wendie ikarai na ciaya cianyu ithuĩ tũhana mũkũrũ nĩndia kuonaga na mbũti hĩndĩ ĩyo ndagwĩtagia mbia na githĩria kuonaga wĩnyitĩrĩire kĩhingo kĩrĩa kĩa Paris tĩtikenda na wĩnyitĩrĩire na niĩ ndagwĩtĩtio mbeca itarĩ na kũrĩa irĩ kũu wathiaga rĩ nĩgetha ũkenie mũrũme ũcio waku na githĩ ndagĩgwĩkĩra ũhiki we nawe reke ngwĩre na ndakwĩra ũũ na nĩ ihoya ngũrũgamia ũcio mũciĩ mũgũtũra hau na mami ndũgũtirĩ mũndũ gakwĩhũgũrĩra na ona ũhiki ta ũcio ndũngĩka warũgamirie tene ti hĩndĩ ũrarũgamia tũkũĩ wega mũno mũrogi ũyũ wakarenga thimũ mũthuri nĩ arĩte gĩatũ
Riu ararora uguo korakaria kwambia kwiribariba. We ndangĩhutia. Ndangĩrũma. Aca. Ndangĩmĩrũma. Canjĩria akamũtwarĩra melon. Nĩakĩmenya gĩakorwo mĩtambo-inĩ akorwo nĩatũthikagĩrĩria. Agĩkorwo nĩwakorwo ikinya nĩwaregire kũigua citakĩrwo. Kwenda ũguo mũndũ agatuĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa akĩita ekĩte atĩ agakĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Tigũtuaga atĩ tondũ we wahikio nĩ mũthũngũ na kũu atĩ arĩa watiga gũkũ nĩcio ngombo ciaku. Nĩ atĩ ũgĩũka atĩ nĩwe ũremera maharĩrie maũndũ mothe we ũgoka gwĩkĩra neti. Ĩni kana ũgĩũka gwakwa ũranjũkĩra na gathuri na nĩ ũra expect ngũkĩre na Hennessy. Na atonya gwakwa na gathuri. Oingĩra na gathuri noreterera njoke na thĩinĩ ngũrutĩre. Ona kana ngĩũka gwaku atĩ ngoka na Hennessy. Na gokĩte na gathuri. Gagwakĩra na mĩtĩ ĩyo watuire. Katambe kutamba. Anda amwĩrire agethe meroni onoko ĩrĩa njega orie iria njega. Nĩ kũrĩ cukari nĩ kũrĩ Jubilee. Ciĩkwetha ĩrĩa njega. Amatwarĩre nyamũ ĩtarĩ nene no kena weight. Nĩkaiyũrĩtie wega na thĩinĩ nĩ kega. Agĩtirwo nĩ gakuoneka nĩ kĩndũ kĩega. Nĩgetha amũria rĩ akamwĩra ningĩ akũrehire kĩheo kĩega ĩ. Tiga nĩ ũrĩa waregire ngathũkũma. Ũcio nĩguo warĩ ũhoti wakwa. Ũcio nĩguo warĩ ũhoti wakwa. Katambe. Nĩika mũtuĩra cira. Ndio mũthoni arenda njari horo wa rwĩmbo rũu. No ndirĩra kwaria horo wa rũu. Enjua. Waigua kĩhĩa. Comment. Nĩ ũndũ wa ng'ondu. Nĩ ũndũ wa ng'ondu na arĩa macirĩaga. Ndigauga ũndũ mũthoni. Rwĩmbo rwa rũu rĩu ona nĩwe meroberia. Merovea kana Merofairo. Nĩwe Merofairo. Ngoma ndio hiyo. Ni ya Kiandege Messianic Singers matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Wainaina. Wainaina wa Kiandege kana Joseph Wainaina. Yes. Rĩu no rũtware harĩa thĩinĩ wa Merofire. Kĩndũ gĩtagwo woro ya Merofire. Nage comment. Ukĩhara comment ariwe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwĩyũria nĩ acio marĩaga ng'ondu. Ng'ondu nĩ ya ng'ondu nĩ irĩkũ icio irarĩo na iretĩkĩra irĩo nĩkĩ? Ng'ondu iretĩkĩra kũrĩo nĩkĩ? Yes. And I've seen gũkũ social media. Yes. Nĩ ndĩronete mũndũ akĩnegena. Na nĩwona maũndũ maya ma family. Maũndũ maya ma family rĩngĩ na rĩngĩ kwĩ andũ aingĩ mũno mendete kũmarehe gũkũ social media. Nĩ mohĩtania na your brother agacethire ciikũrũkĩra ũgekĩra kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa kĩ wa social media either kũrĩa gwa TikTok gũkũ Facebook kũrĩa twĩtaga kĩrĩa YouTube kũu guothe nĩ ũgwĩkĩra. Na ndĩronete mũndũ ũngĩ akĩũria kĩhoto kĩha. Where is justice? Yes. Kĩhoto kĩha. Wanyita. Tondũ rĩu rĩ ndĩmokanĩrĩire na brother yake. Na erĩ nĩ arĩithia. Ya. Wote ni wafugaji. Yes. Wanyita. Nĩ arĩithia a ng'ombe kana a mahiũ. Koguo mũndũ arĩ na ng'ombe ciake. Na rĩu rĩ gatagatĩ-inĩ gaka rĩ gagwĩkorwo na ng'ombe rĩ nĩ moereire kaũndũ kangĩ. Nĩ magũraga tũtegwa. Makanorithia. Yes. Magacoka mageka atĩa? Makendia. Wanyita. Yes. Na rĩu kũrahapenia atĩ kĩndũ ta wiki ĩmwe hĩtũku. Ndegwa ici marĩkirie kũnorithia rĩ he mũndũ wokire akiuga no eke atĩa nĩakwenda kũgũra no acigũre. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ na ndegwa ciake mena ndegwa ho. Koguo agĩtonya kwa mũndũ ũyũ na agĩtonya kwa brother yake na akĩwacagũra ndegwa cigana ndegwa igĩrĩ. Agĩcagũra kũrĩa ĩmwe na gũkũ agĩcagũra kĩ ĩmwe. Na nĩacokire akĩrĩha. Wanyita. Yes.
ari handegwa agioka gukua kindu gitagwo mari yake ambayo ni hawa madume zitiguo ayoka gucikua oka gucigira hindi okira gucigira no amenye mwe gukihingurwo kure ne ngihingurwo guku no ri hada cia thia gwikirirwo ngari ri ne mendaga handu heyo ete nigetha meke atia moka magoithie murango ndegwa ingire riu ya kuria kirutwo na guku igikatia ikirutwo agaitire ati cionana riria cionanire igeciria mbere atuthiite kuria turathie ri titi murale reke tome tuthimane ki tuthimane hinya wajita ikiambia kurwa na no ende bara ya ndegwa timocetho mutari na kindu gia gucihita na no igwa tito sau no anyita ti njao na ko ti kindu kigucio guo gitigane acha na ena mukanda ena mukanda mohete mukanda kuguru no anyita no riu iria eno ena mukanda kuguru ri nendo engiri ni ciambiriria gwika atia kurwa riu thina wothe hari ori no igwa ni arihe thina wothe hari ori ri ni ati ndegwe mweri ino kuna tuikane ya mundu uranegenera guku social media ri ni atindikire ya muru wa nyina na tondu akite nyumba ya mabati ri igoka ingirite nyumba ya mabati ri githio ihitukite no riri wao itindikite ndu engi ikiuma mukira uria ungi ikiuma na mutungi uria uraheanirwo wa gas uria wa papu mako agariara kuu kwa badirisa mirangine athegwe ya mutungi wa gas haria ciatuikanirio guo itindikite ri engi yokire ingirite nyumba na mabati tondu nyumba ni cia mabati yukethiite uguo nginya muico uri ikiumira mwena uri ungi tindikanite no ni mahotire guci contain anyita ni mahotire gwikatia guci contain riu ri mundu wa ng'ombe muguri wa ng'ombe ri akioya ng'ombe ciake agithiira akiuga hina ni macina hinya mera ng'ombe icio uguo ndona ni muraciraithetie ni mucina rithetie pio anono gutiretie ri ndagikena agicigirira mutigwa bika iguru karorio kiterako agikatia agikura riu aranegena tondu egwa cibu arenda guthondekerwo guteithio guthondeka nyumba to nginya agiteithia gicanga atangirwo niki nake akauga atirihi twendirie ndegwa nake ombiria heirwo nake ni hairwo ona niwe wendirie yake goro endi yake goro na nie tini nderire ndegwa irwe nie tini nderire ndegwa cieke atia cionane maitia makwa ni mariku waiga mahitia mundu ceraiga mahitia ma ndegwa yake wa mbere ni uhoro cio wa kuhura ndegwa yake ndegwa ya muthuri ucio ni yahurire ndegwa yoyo na ikimitindika igituma ino yake ibuje na ithukangie nyumba yake ni tondu nawe ni waregire kurithia wega ndakwirire wirute kurithia wega ndukukira mundu kunorithia yaku matiraraniria ni maikare ti mundu turagia uri ungi mambite kunyitirira nyumba na mabati ucokia misumari aria yari uira mwana ta mabati weru nduri wona ndegwa ikirwa we nduri wona ndegwa kwanja especially ndegwa ciina hinya wega nduri wona ikirwa nigetha ukamenya you cannot contain it itigitiro gicitigithukania ndungihota you cannot contain it itiendaga itheru ingituika ati ni ciambiriria kuonana na ni ukoragwo ari ugwati ni ugwati riu omakite o eri na nyumba cia mabati uyu uretia mbeca ciake ni kurigwa ararigwa atiriri ciagire guthii kurira wambe menye ng'ombe yake niyo yahuragwo na nyumba yake ni yamomorirwo ndari na nyota riu ni arakira akoria atiriri ngoro arerwo ni kiundu gia kuma na kuu gia kumuna tigana na urimi arerwo atiri akira akauga riu ri ni agirirwo gwika atia gucompensate acompensatiwe riu makirehete ndeto icio guku social media reka matwarane na matindikane the point ni ati even as you are speaking kaingĩ na kaingĩ ndegwa icio uigua ndegwa ati nĩ igĩrĩrwo kĩrĩa
neigirirwo ngari-ini gutire ndegwa gituika ati neigirirwo ngari-ini ihitukie mathaa 24 aca witathinjitwo andu aria mathinjaga ng'ombe matiwe kurithia ng'ombe matiwe kurithia ndegwa aca matiwe ona to ndegwa matiwe kurithia ng'ombe yaigirirwo ngari-ini iroka gukithinjiro utikoragwo ndungu menyo ungi utikoragwo ndungu ngithie githinjiro kiria kiaruirwo ucikorega iking'eo ni iking'eo itikoragwo ndungi tondu matiwe na gutikorwo mahuti kuu magwika atia makuria magucie kugwo ni ta gukiuga ndegwa icio cieri turari horo acio ni ndeti ya ciatuikire nyama na aya ni mamenanire na ti wega itwario horo ama ona no wone ta mumene ni Ngai tuge for example ndegwa yaku ri wagurirwo 70 yaku ya hura yakwa nayo ri ndarihitwo 50 ngitiguo he 50 ri riu ni ndirabatara ninge gwita bundi athondeke ki athondeke mabati na ringi hena mo mataruka uru nigetha acokie we na we my brother ri we mwena ucio kimondora ciaku 70 na ndiraigua ugiuka wi mucerere erute kureithia kunorithia ni kunorithia muthuri ndiraigua ugiuka wi mucerere indo igithuku mo ithina ando genorithia yakwa yaku raremwo ni kunorithia wega no kondi yakwa kori igia munyire ikiko igia bunjire ayu akiuga murakaru muno muno ni undu wa brother yake tondu he was supposed to chip in as a brother and compensate him tondu ona tiga ni mwathani mangiararire nja ni Ngai we mwene ngiuga ni arime alikuwa ni arithia wega sita gukora toro ndami ni kitu ngigutora uriaga faida yothe igana kwa igana ati no ndo akwe ng'ombe mauti ukaria bia gwiciria muchungaji wake ni onete ni endagia ndegwa na ndaruta gicunje gia 10 akimuhoya hihi ni no ihotanire Oi nenda kwirire mucukania kubangithia undu ni endaga mukamurania kiuria kiria kia muthia the final ukamuria tiriri then after this what happens tukarikania atia and there was this young man sometimes back wakinyire hindi ya thiguku ni mwanake o munini anake anini gwikinya hindi ya thiguku wakinya hindi ya thiguku ri akira mutumia na ciana tondu ari na ciana akimera inywe thiaga igicagi kwari hindi ya thiguku no itagwo ya 20k ya 25 akimera mathiage kwao tondu kwao kwari na kindu gitagwo get together kwa muthuri kwari na nyamu yo gitagwo get together no anyita akimera o mathiage tondu ari na wira ri mweri 24 ri when they kuma 25 very early in the morning and they join them anyita these young men na mweri cho 24 ri aya ni mathiagire mutumia na ciana na magithie na magicoka magicemanio na atumia brothers ciao na brothers ciao magikambiria kwiharia ni undu wa mweri 25 na makire gatagati-ini ga ciari riria matuikire ati ni magikinya kuria ri ni makiariria na muthuri mutumia kiaria na muthuri na kiaria nginya na ciana gukimura ni twakinya makinyete okiri mathaa mega makindu thaa 8 akengimena ni reke indu tandute kawira ikiuge kinye kindu 11 kana 11 na nuthu ri ni no kuhinga njike atia njuke ndei no kire nie ngaroka guka rucio kira rucini o tara tukirikanire akimura ni sawa no problem the man danyuaga aca ndaumite ahutĩtie njohi ahanaga muthoni maica-inĩ make anyita no muthenya ucio ri o ria mundu akiraga keuria atiriri ndirainokia ki andu aya matire kuo de wika why should I go home no anyita agecia nwega abanga ice na acoke ethe handu aria kanyama nigetha kiinukia rio mundu ndaguthie gwika atia oguthie kuigirira ndaguthie kuruga noguo agikire
agitonya handu hari atonyire ri tondu no area ya hao ri agicemania na andu amwe o makioaine wanyita maikarania gukiambaniriria ciathire cia ikurukire o gatagatini uraigua andu magicoca andu ri wanyita makimugurira akinywa njohi ino ikoragwo ikunjitwo na makindu uguo nwameona akirwa ahure no kono totigiri no mamwambitie nengi yendagio ni atumia mamehatirite guku nio mamwambitie nayo no anyita hoyo koragwo hana ndawere ya thibitari nio mekumwambia nayo maike mwera atiriri we ikatia we sama we na tiru kange gwika na iya na kiambiriria atanga kuigwa atanga undu cio ni mwega tondu auga atiriri kiria ririkanaga wega ri ni dance floor akeina no anyita ni ririkanaga ati dance floor akeina na ndoe kwari thaa cigana wanyita kuma hau mahura nyamu icio itagwa nganduri makiambiriria riu kunywa makindu hau riu ne ahorera riu na can I tell you something these neighbors acio mari na ti neighbors no andu mari amutari they never let him down they made sure that he got the best ne mamuhaririirie wega nyua kangi kanini ndona gatikoge koru oru ne konyua muno ikira na wikira gathota irone ndukaigua oruru muno na tutimo atwarithirio wega muno ta mundu riu urakirutwo ne murutani urutanite ihinda iraya ndugekire kaingi okani ona wikirire nigetha ndugakiuga ati niguikutwa kuhe nyingi haya uria irukire augaga ndoi no ni ekorire gwake no anyita ni ekorire gwake ndari kindu kiorite gwake netorora ni kuhinge no ni thaa 11 cia hwaini mweri 25 ngwala igongona gicagi mweri 25 rũcinĩ iretereirwo thimũ yake yaũrirwe ĩkĩthira mwaki ĩgĩthira mwaki na gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ nyũmba atĩ ũngĩhũrĩrwo amwarĩrie gũtirĩ no one anyita yahũrirwo thimũ eiguire wega 5 no anyita rĩu rĩ the most unfortunate thing nĩ atĩ nĩ kuga kũrĩa rĩ no anyita mathaa macio akoretwo ku gutariria mutumia wake na mutumia wake ndio ndanyuaga mamu ao na baba ao ni mamwetereire ku ni guguthinjagwo ni egwetereirwo ndaranyitikana na kuria kigagayo kiria kiageire ri kiari kinene na ndugeciria atiriri ati weciria ati thaa icio 11 ri ati niwe weyukiria aca nde kwĩigua rĩrĩ mũrango ũgĩka atĩa ũkĩhũra hũrwo no anyita tondũ nĩ gwatũmanirwo kuma kũndũ kũraihu mũno kũndũ gwokirwo na nduthi gũthiĩ kũrorwo rĩu mathaa macio mathiĩ rĩ tondũ mugaga atĩrĩ nĩekũhũra ĩgakinya mũkanina rĩngĩ ithaa rĩngĩ mũkaiga nĩegwĩka atĩa nĩekũhũra rĩu cigĩkinya 11 arĩa matũmirwo rĩ they took almost half an hour to get to his house and they made sure that nĩagĩũkĩra rĩu augaga nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahota gũconvince mũtumia wake nĩkĩ ekaga mathaa macio mothe no arĩa matũmirwo mamũkorire nĩ metoro no nĩ mũtumia aigaga nĩ gũkongire ande mũtumia ũcio ndingĩtĩkia arĩa ũhingo ndainũka arĩa ũrĩa acũnga rĩu gũkongire na tondũ ndigũicia nĩ akĩheire mũtumia pati ĩno ya kũnyua athirĩrĩ ya ina mutumia ati ndirathire ndiraheyo yamwĩrire nĩ njohi ndĩraheirwo nĩamwĩrire no nĩ ũhoro warehire thĩna mũno nginya na kũrĩa na kĩgagayo nginya gĩa thigũkũ ĩrĩkũ gĩa thigũkũ ya mweri 25 and I tell you even after all that he made it on 25th gũthiĩ okĩra thaa 4:30 thaa 4:30 cia ũtukũ mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria no nyina no amũthikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũthikĩrĩria brother ciake ciara tiga nyina
atia okay vai mudo tanyuaga ndonyuaga turari na kiriko nginya twakinya mucii ni turaririe nawe na araria na ciana no rauga ukuroka rucini tene wambe urute kawira mweri 24 we yes rucini twakuhurira thimu nduranyitikana ndanyitikana yani tutumire my cousin kana cousin yaku nigetha ume kuria mutogore ikaraga athie nginya oke nginya nyumba urorwo ororwo mutumia akegire wakorirwo hindi watonya wakorwo ri toro kana otwe akiraka kana acio twatumire ni kuhenania mahenanagia na nduma nyumba ona no gwetera mogire gwetera ndari ona oguo ndari ona oguo ajana amamurutire mamwambiriire na hard stuff no the guy is drinking now he drinks welcome to the club don't you know moru nayo tijoru anyuini oru ndorire oru ayo kwaja mashoti macio mahitukagirio ni andu acio aikeje mekagira godfather na ka half coat azoka ke wa musivi haha eta musivi aterete guku matoti glass na kamuhuko gakuite cumbi na ndimu ni ta murogi era miano yake wekererwo akagwo ndimu akagwo cumbi ugekirwo cumbi haha uguo na ndimu ni ya kuria ukanengerwo ukagutha ambia uguo wacoka ugekira cumbi ndimu gatigwo ukimumunya ona ke klase waladi Tenera gene yesia man Simon Kata